Inoro TV juge nigenete juge gwito ne Kiambu County Lari sub county Lari Lari ni ndakuona no akuona gakorwo ndi wa Gĩtithia location Gĩtithia Lari Gĩtithia rĩu Lari location ni kwa gwito kuno kwa mundu toy muno witagwo Kamau Kevin Kamau Kevin we my director how ni have applied oi pressure karibu sana ndakana muno twagutikira guka takira tiri ruboro rwambirio muoyo ni we winite waruinire mwako riku ruboro ninyi kuma ndajiriria kuina ni njoroge ndajiririe kuina 008 yone miaka 15 mithiru kana 14 of course na hindi ndambiririe kuina ri ndiri ndatigithiria kuina dina volume 7 volume 1 of course icio nisio nyinite yes no rwimbo ruru ni ruo latest ndiri o muoyo wiciria ni ruo rokire across no raruigwa hiru githakwo maredio-ini ma TV-ini Inoro rucini na rwimbo ru ni rukoretwo rwina andu aingi muno mararigwo mundu uyu araimagine from where tondu reke gwire Njoroge gutire undu muritu ta muini tondu kindu kigiaga muini ni marketing. By the way kwina ini na ku Njoroge ingi muno mainite tiko drama kana ndendo the moke ha tondu Inoro tiri ariri aini ate gaheri kamwe Gũkũngũĩra iho ni kwa mundu wothe muini kana mundu thari na kiheo ati uikarite na kundumaini no uraina no did that githira tondu it's a call uini riria waigira uini-ini mundu tigaga uini-ini uria we after money no agikorwo ni undu withinie waku iguaga undu ucio uthiaga ukaruta rwimbo karuta no menye hindi yo mbere twarutaga volume ya volume ime ya koragwo na nyimbo 8 riu ni gugithiete gukiagagira tondu ni uraruta a single kana rwimbo rumwe no rwimbo ruru ndiri o muoyo Njoroge ri ndirarutire gwiciria ni ruo latest last year but 2020 COVID yoka na Njoroge ngiruta rwimbo ruru ri ni rwimbo ruru hekaire tutwikaraga nako gagiukaga kinjira anti ucokete kuina utuko niki ngimuria hu he rwimbo kuinaga utuko wa thaa 9 na ndarigwo muno twikaraga nako mucii ngimuria kuinagwo atia kija ndiraririkana no nie ndiciritwo wi muinire no kuina ureka atia ndathie wira-ini haria ngoragwo ri thaa 9 Njoroge rwimbo ruru rugiuka na ndiri o muoyo ngianjia kuruina ngioya karamu believe me ndandikire rwimbo ruru ruothe tondu ngitara Njoroge aingi twaciaranirwo matituraga aingi twathomaga nao matituraga aingi twahikanire ndina so many years kuma ndahika ndina miaka garondo Njoroge turario ro aiga kihiko-ini this June 3rd June 3rd ni rucio ndira celebrate 30 years to ndahikire ndi wa miaka 19 years ana ni umuthi gucio umuthi go mweri 3 gwiciria umuthi rakungera miaka igana 30 ya kihiko ni rona ni miaka mingi na ndiri omwo na uri omwo okay riu ni ndokire ngikaga mathabu moria tutwaranite na Ngai no ria maundu marituhire no ria andu na by the way Njoroge reke ngwire ni rwimbo ruru ndiri omwo njokete kuina handu andu makarira I don't know why no rio mwe tareke nyambe ndio njiri atiriri ni njaragirio rwimbo ni DJ Karanja mekinu bro wainite rwa mbere rwetagwo atia rwimbo rwa ndinite rwa mbere rwetagwo ruciaro rwimbugi matu ru ni rwa ndinite na by the way njokerie icio nyimbo icio njikirite YouTube-ini ru ndanjiririe no rwage na nyimbo icio he hindi mai kakagaro gakwa my daughter ikirite nyimbo icio YouTube ndiyo ni ati acokiria agiciruta akiuga ati he mundu wa sihai jaki aga something agiciruta akiuga isi sina a lot of views no payment ngimwira ndungiaruta tondu bata wakwa ni kuhunjia injiri ndinaga ni mbia no Njoroge ngwiraga he maundu matatu in life mundu endaga undu uria ureka Ngai akorwo ni aui secondary undu ucio ni ura glorify na ni ura serve God wa gatatu undu ucio wina umithio kuri we Njoroge at least kindu kiraima you are getting something uguo niguo Ngai endaga na reke ngwire Njoroge rwimbo ruru ndiri o muoyo ri njokete ona ndathie mathiko andu makaiga Racheal Kimotho ni oka na ngandikithio ni undu uria itari ndona ngona Ngai akiruta wira tondu ni tukoretwo aini mainaga ugakora we wathi ugakira atia utakiwe who knows you
kwina ini mangĩũka ugucia ni media ni ithuĩ kana ni society taramutambura taruthi ya kanitha ko ni thia kanitha witũ wa PCA de mushirika ko ndari wa AIC njorogendereirwo ni kanitha wa AIC ni mami witũ ngadedikana kanini dedicated there ngabatithĩrio ko gacoka ngatuĩka mwari muno wa Sunday school na gĩkorwo he kanitha ondambũraga Njoroge kanitha wa AIC especially gĩtithia na mageithĩke othe harĩa marĩ na andũ agĩtithio othe kanitha ũcio wa AIC maigaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ witũ twaitire tuta tũgĩtransplant tũgĩtwara handũ hange makenaga manyona by the way they have na no mũhaka mahe kamweke withina kana gũtarĩ ona hĩndĩ itaroĩkaine ona hĩndĩ itarahũrĩtwo kwa na njoke reke ngwĩre Njoroge media nĩ tumaga mũndũ amenyekane waiguĩka angĩkorwo harĩ ũndũ mwega Njoroge korwo ini mũini wothe ahota kũina akahota kũingĩria rwĩmbo rwake either in media tondu na muno gwiciria inoro nĩ rĩthikagĩrĩrio muno Njoroge widely na niĩ reke njokerie ndungata ngatho mũturi wa mũirũ he hĩndĩ ahũraga rwĩmbo rũu rwakwa rũciaro no menye nyĩmbo cia hĩndĩ ĩyo Njoroge witũ rĩ itiahũragwo na quality njega tondu wena yoyo yenyewe ina rwĩmbo quality kukinya kuo na nĩ nyingĩ so far rĩu nĩ ciumĩrĩte kwina Goshen ta icio nĩ irahũra nyĩmbo wega kwina Chalo au nurona alafu wathiĩ ku video shooterwo rwĩmbo rĩ ũgagĩthiĩ ningĩ kũrĩ andũ mena quality njega ta Cervix ũguo na arĩa angĩ othe na blue tick one blue tick icio ciothe ũkarutĩrwo kĩndũ kĩega nĩgetha ona wane presenter ũrĩa wane rwĩmbo rĩ athaka rwĩmbo tarũ nĩ rwĩmbo rwakwa mũndũ andanĩire kwa Inoro wa mbere na Ngai amũrathime nĩ referee mwenyewe ni rifariti kumutumira na ni namba ndaheirwo ngimuhurira thi kimwera ref citagwo Racheal Kimotho na ndi muini no uthakire rwimbo rwakwa akinjira ndumira audio ngimuikiria refari athaka rwimbo akinjira atiri Racheal rwimbo ru ni rwega ruru ndiri o muoyo na by the way rukianjia guthakwo na ni ndiri haha kuga tugo gwa andu maigaga ati mbeca ni irutagwo ndiri kindu wetirio ni ndiri kindu ndetirio akenjia guthakia rwimbo rwakwa andu aya angi moka makenjia kuruthaka koguo ngamacokeria ngatho nginya taruo na cohu ni athakaga nyimbo ciakwa orori warokire kwa Inoro andu acio othe mundu wothe ku kwa Inoro nyambe ndimacokerie ngatho mundu wothe wanatuma Racheal Kimotho iguike ndungata muturi wa muiru ndakwira ndungata niyo yambire guthaka rwimbo rwakwa kwa Inoro ruciaro ruhuritwo guo geragwo ni andu utuko nurigwa muturi wa muiru ni aguthakagira rwimbo rwitagwo ruciaro na ngenda kuwi ndenjoe ni muturi ona ndare anyona na nwe ni ndungata ndingihenania ni uraigwa geragwo ni arathaka rwimbo rwakwa ruciaro nginya ngenda na ni aciikirite by the way nginya ku nyimbo ciakwa kadha tareke twike oguo ina ndero ngwire atiriri Racheal Kimotho geithia muini cio muno ena kiheo tamuhe kundu gwa kuera mbica for free video mwaka mugima haria Turitu Gardens so ne John Kibuna atumafatara ko wafatara guthi kuhura rwimbo wende kuhurira handu hathaka uthi hau he Turitu ha mundu gitwo Kibuna na ndukarihio mwaka mugima reke nyambe tuigwe rwimbo rwaku rungi rumwe ceke tucokererie nigetha riri tuthi na mbere na kuigwa nyimbo ciaku na tukungwire tareke ngwire I will tell you this from the bottom of my heart ũini ti kindu kihuthu ũini ni mundu ikaraga thi akaruta wira wake wothe na kaingĩ wa gutugeria Ngai no ni turaga kumutambura na hau gacoka muhera atiri twagire gukinyira nginya andu acio matinda magikwira atiri thakira rwimbo nao matigagitinde ati ningi makiuga ati gukuhe pressure no ni yothe ni murigeria tugerika ni muoka reke tutigwe mboro ukora tugwe gukungũie gũkũngũia no rikana warunire ri ru rainite 2016 giro shoot 2017 not ona tutikamba kuga ruru rwa gũkũngũia twambe tuigue Marigĩrĩrio no waruririkana Marigĩrĩrio no waruririkana twambe tuigue kidogo ngetha tucokerie twathi na mbere na gũkũngũĩra kiheo kia muini witagwo Racheal Kimotho gũkũ thĩinĩ wa studio ĩkona kĩũria kana ndũmĩrĩri ya wendi mwega na baita SMS 22488 Inderiza rĩakwa nĩ gũkwana rĩkwanete Marigĩrĩrio nĩ mega gũkĩra kĩambĩrĩria kana muno mundu gitwo Racheal Kimotho ni twinake kuthini wa studio ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani ainite volume mugwanja na uria turamenyire kana heria ajiririe kumenyekana kumira aroka ni after kuina volume mugwanja we uinite cigana ni wajia kunegena ati nduri roka no ndero atiriri mundu gitwo Racheal Njoroge geithika muno na ungethirie Racheal na wiye Njoroge please to invite mundu ta Haron K ainite rwimbo rwega muno rwitagwo muigana wa njata na anapikanga chai hapo Kamae Kahawa West ni gugucaria mundu gwitwo
Haron K tondu haha ungikorwo ukaha ni gugutuma giheo gyaku gikura kure makiria ucio ni umwe wa mawira maria twagi gukorwo tukiruta gutigirira ati andu othe ni magia na njata cia ngarara nigetha ona ithie tugakiguaga ati he handu twakuria mundu. Hi auntie, hi to auntie. I hear that song every morning hapo Inoro TV. Ndivyo kuleta kwa muno ndio muoyo. Haya une njuguna kuma Kitale Kenya. Kani njuguna wanyu tondu njira auntie. Ajira ni gwa ruboru gwiciria haya ugioka njira tiri akosawa Racheal akona sauti ingine noma jitagwo njuguna kuma kina ngofu. Haya mundu njoroge muriaga ni muraruta wira mwega ni kurehe aingira marayukiriria undu ucio tu wa kawaida hau ni turakenerera ni Eunice Githogori wa kuria Lodiani niki ni makena ni uhoro wa kuhe andu othe kanya mundu akena edi tondu ni ngai turainira. Yes Riu no ndakigwa frustration sirio kigereire athatha ni kuina niki kingi wikaga tondu no korwo ndito kuina. Njoroge ni to kuina nyinaga tondu uhoro wa kuina ni part ya gusafu ngai. Okay. Na njiraga andu a great future doesn't require a great past. You know, a great future doesn't require a great past. Rucio rega rutiroragwo ni uhoro ati njoroge haria ndirari ira riu ti hodi umuthi nuona wini-ini wakwa riu hau ndari njoroge ni hodi umuthi acha ona riu umuthi uranyona njoroge ri rucio taki uria ngakorwo tuko ngakorwo more better than today njoroge uria wari yesterday muthi tiguo ukora uri riu ngera andu atiriri nie uhoro tiga kuina nie ni ndi uhoro wa gutungata na the first uyu niguo muthenya wa mbere kuga uria njikaga imagine na andu gwiciria no mamake muno tondu njoroge nie ni ngoretwo ngithomithia ciana he hindi ndari na ciana keda 9 na ndigwiciria no njikare haha hena nie ngira secretary wa thukuru he hindi arimu matwika ni mekwandika arutwo nurona aritani ni anyinyi kuguo aciari ni mekwandika ki arimu so badani ya ikirio wa aciari aya ri kwina aciari matari ebu ni urona ugakoraga ciana ku ikiongira secretary wa gitithia primary I remember ngimwira uthi unjaririe ciana irio rona ihinyirikite itangihota kuriha ki thukuru fithi riu na ti mbeca ndi nacio njoroge no ni ndirehoka ndoka ndaikaria muthuri wakwa thi turu nake ngoro nene iganagira maundu mothe agithia kijethera ciana mugwanja na he my sister wakuire agitiga ciana ici ciana icio igire ngicioya ngicirehegwa gwakwa igitwika citu icio guthomithia kamwe kari standard 3 na kau kangi kari 5 magioka gwakwa magitwika riu icio ni ndaturanira na kaithitu gakwa riu ciana ciothe cioka ku riu ni guthoma na ni ndoya ingi mugwanja ni urona burden iyo ni ciana keda na gutire itari hagira njoroge reke ngwire riria woera ngai murigo auhuthagia to nie ni njwe ni kuri ngai matwi ni tuguri ngai mathwini ni ithuĩ tutehokete ngai njoroge ndiri ndaga kurihira ciana icio na ngwiciria ni ndarihaga almost tondu riu ici cia my sister cioka ri ni ndirenda ciana ici cioneke ni ndaciũkia so uria my husband ekire ni gustwara private no menye hindi yo ni kuri maturarima wira uria akirutaga ni ukiwe kuria ikora kuria Kasarani ni kwarutaga na ciana ici agitwara private tondu wakwa nake aragithomera private ire ni ugugitwara aya na ni wa matukania aya ngiri ungioya aya kenda ngiuga ndirihagira silently na ngira secretary nie ndikenda mundu amenye ati ni ndihagira ciana iriku ndikwenda ngumo ndikwenda kuganwa ndikwenda gwikwa ati ni mundu we niwe ndine yagambia karihira ciana icio cio ciothe no ngimwira seki hari undu ngwika gwa kahinda he hindi muciari akoragwo ethi akarugama to njoroge rimwe ni wagirirwo gucwaru pride njoroge ndukugura kiratu kiega nguone nakio njoke ndweke ni ndirarihira mwana waku cukuru ni ngumweheria tondu kwa kahinda gaka no ukorwo withi rucio ngai akurathima nduke unjire ni uronire akanyamo kana ndiratigagia tondu kwiyima ndireima riu nake secretary ucio ari mwega athire agicunjaga akanjira Racheal uyu abotige mamua riu ni areho ni aronire wira uyu abotige mamua ni areka nuna ngai agacoka agakuhuthiria murigo ni ona murigo uria ningi wanjigire wa my sister ciana ici na iria ni njoire riu koguo ndathire uguo ngicunjaga njoroge ngitigwa na ciana cigana icio njoroge ciathie ri by the way heke hothe ici turaria nae karathie form 4
na so yaramenyirio ro riu ati mwana ucio athomithagio ni Racheal Kimotho na ni mwana ucio rathire arakora seki ni aninete mbeca iria ndimunete akihurira thimu ngikimwira ni oke nduka-ini handu ngoragwo nduka ayire bia mwana ucio niguo okire na reke ngure mwana ucio ni aririre ni ndwikire giatumire arire ngimune bia ngimwira thie and you go and work work hard riu mwana ke ucio ri akoretwo agiuka kuiyira bia riu last year Njoroge mwana ke ungi aroka nduka-ini oka gutwenderia tukadi twa thimu na ki ngamuragia atiriri niki uroka utari na indo cia kwendia njiganu akajira mam ni mbeca kwa ngamuria urenda ngimwira ukaiyira mbeca hakwa ngune mbeca 10,000 uthi ugurage kandi ukarehe ugaca undihage na installment akinjira reke ngwire mam ni ona ngoretwo njititwo university Pwani university ugika atia ni ngiagambe twaria damu na ikuru iho ya swipire andu kuria thurai akijera uni njukite na huko kuhaso nyandikite deferment letter 2 years njititwo university no ndihotete kuingi ngimuria na help niki yikite akijera ni ndihetwo ndionete ki tondu anga mundu ambaga good akijera ni no muhaka mundu ambe ingire na nigetha acoke apply ki ngimwira thie ugoka rucio my husband ndirakwira ni mundu utangimenya ni ndi urio bitwo agioka hwaini ngimuhe irio ngimwata ikara thi hau ndino ndu ndirenda twike atia ngimwira he mwanake ukire na ni mwanake ucio ahe mathina make ndona to kwamba kutwitanaga wa matha ni wa matha ndona to kwamba kurugamia maundu maku mo mathe tuteithie mwana uriku ucio tumuingiria university twamuingiria hindi yo ri Njoroge witu ri ngai ndina mwana wi Racheal academy haha Nairobi na ti wakwa kaire tugakwa na kore ni koire murigo kena gwakwa na kena mwana ungi riu o ucio tari witu wiro uwe witu turutaga ina teamwork tundureke ngwe muthuri wakwa na kaire tugakwa na tutire twaga tondu wehutiriria mwena onake ngai ehutagiriria mwena waga kurathima nwanyita tondu ni mwana wakwa nake ndahutiriria mwena wake mwana wakwa thia kuria ehutiriria ngai akamuhingurira mirango mbeca ikaige muthuri wakwa nake ndirakwira ni andu aya mengo na hard working tareke Julia tirire to matha maitu guthira marathira uhoro wa guteithia na ndurenda nginya kumenyeka ucoka we no irathimo andu mariga gukarike kurathi mariga gutarike ndi kurathi ni ngenda kurutira riu mwana keso sorry how to hiuhe ni ndiramuingiria university na riu ni ararikirie mwaka wa mbere na mamu wao ni ona ndimuwi na mwanake ucio kire nduka-ini akirira ndamune ngiri tondu ndamureye ngiri 20 na ingi maintenance koguo ciothe ciokaga ngiri 3 ngimwira thie uthome riu thaici ni ararikirie mwaka wa mbere riu aingira second year na ndiramuiye ni uguthoma ndukamake nake ngamwira ndugaikare aindo find something to do riu thie thaici ni araruta tumawira na maidota ni arenda manje tondu ena ku krifi aramwirire nditumaga mirigo na ku ukendagia no gateithagia mamu wanyu na ciana icio na tutimoe na mamu wao ni njigwa ni aririre muno kanitha mwana ucio wake ingira university tondu arigirwo no ni ngai uri arutaga wira na nyamba ni kurugamia ni uhoro wa gutura thino turi hetukiri Njoroge witu no wangania no andagwa wahutia ngoro yakwa na by the way ona tigari ucio ciana ingi njuke taru Njoroge ingikwira ni ndiaga na nganywa ni he mwiritu taru ndamurerigirie ciana tigairwo ni mamu wao ciana ngamugwa makaiyanagira indo ciakwa makariaga makanyua hindi mwakururirie ciana ciao ciothe ciuke cinimire ndaririre ati marigitwo ni kimekuhe magioka tugitinde tukirima nao riu so ndameraga mutikanage gia kuria kungigatuka guko moka magakua boso neguo mugunda ri reke ociare irio ni ngai ndukana thake na ngai ndukio yakwa wonaga Njoroge na nigatuko tangiciria ni kaihuraga bia ni ndarora oguo tondu riria wakwa tia ngai ngwatio ti wira watu na ndukana rute wira ogocwo ni andu correct no wangenia atiriri ni uguthi na mbere na kuina ona nditigite Njoroge angikonyinete volume 7 ri ikingathirio igathi uguo igoka na no ndiraina ri ni gutiga kuina mundu ri ataru urenda kuina tha ici na kana ni kuina raina ainite nyimbo igire na rutire ona uti mundu ri raruhigurira athi YouTube yakora like ni igire na agire gukua ngoro reke ndimwire mundu ucio ndimumiririe ihinda ria ngai it is the best ria kinya igaga ihinda ria kwa ria kinya maundu mothe ni makagire eterere ngai angikorwo ni Racheal Kimotho kinyite haha ri na ni uri ingihoya andu mundu unyendete no igwa ni ona ndiendaga guteithia andu ati ndeherwo bia kana ndi advertise
ati niguo njeke ati ni athie YouTube andathimire ũini ni ũrĩkũ ingiona mbeca kugerera ũini ni ũcio ni nguhota gutwarithia wira uyu ndutaga na mbere itekwenda mundu amenye uria njikaga kana atia athie kuria na subscribe nyimbo ciakwa kugie na views nyingi ngie mbeca kugerera ũini uyu na ni hote gutwarithia wira ucio ndutaga na mbere wa guthomithia ciana ici ndero akurathimira wira moko mako amen ngayaro arathime wira ucio urutaga ndakena muno ni kuigua ati ni ndakorwo ndiri o na gapatikani ndaruta thini wa talent ya kana thini wa kiheo giaku na no guthina mbere ndona ndumirwo ni andu ingi muno twetirengania tondu andu ni marigagwo atiriri kari ukaga inoro kari wagirire guka inoro atiri mundu utagirire guka haha muini kana na kiheo ogothe wina kio gũkũngũĩra iheo twagirire gũkũngũĩra kiheo giaku yothe kama wakang'ethe ni akinya na kama wakang'ethe ni ngwenda kuria kiuria kimuriga turikiririe njoke ndangwire waino ko gigaire muthuri muratha ko gwitwo gacoka amen ahe borithi ya gacoka ya haraka sarani mugeithie muno nigumugeithia riu ni kiuria kiringiuria Racheal Kimotho no kimwe tu we mwega ti mwega kama na ni ndi mwega tire na keke nituhe namba yaku ya thimu iria tondu kuria ndimaiga nimekwenda gugia na encouragement kuma kuri we mundu akurie ni by the way wajirie uhotete akumiriria nyimbo akui 30-40 na ti mundu akwari ni 50 nyimbo 50 yeah uramenya kanyiru bora 51 ngai ari ogiteini amen namba mathani mathi ni 0723 95 68 22 so kara ringi ni ndu wa mundu 0723 yes 95 yes 68 22 thank you muno Racheal Kimotho na niwega muno ndu wa gutikira guka ona muini uria yukiriria kana uraigua fifi wina kiheo na ndiri wakinya handu kama ke muthenya waku no urikinya na nigua mundu gwitwa Racheal Kimotho ni yakumiriria kwira ati muthenya waku no urikinya siku moja hata wewe utajipata hapa ama kwingine na pia kiheo gyaku kure na njira ya gire ndigũkwira ndirenda gukugira uhoro tha tondu riri ndi gukuginya hindi ya cirenda thaa 8 ndenda kama aigi uhoro tondu we ni arathie ni ndi gukumuhoro ma thaa 3 mohoro ma thaa 5 na mohoro njira ndaya ma inoro miaraho ya umuthi ona ni ri yuma guku hende ya matemo titago kukumago asante sana thank you Kamau